na nituramuhoera muno na wega wa Ngai umuigane mahinda maya maritu ona thutha wa kuhurukia maitu ni murarutire wira uria uragirire riu etererai nake Ngai ni tondu turagwo tutie aciari aitu kirathimo kinjira na muture muno matuko maingi ta matuko maya maitu araturite na Ngai amwike maundu mega na muturie na atuturio na ithu na ithu angi othe tukite ni wega turirikanagia hingo ciothe teriria tuoka mucemanio wa macakaya umuthi ni kwa Bishop Dr. JJ na Bwana Saitoti na aria angi rucio tutio ni kwao mandiko haibirania kenda mweri wa 27 maugaga ni kwandikitwo mundu gukua ritari mwe thutha ucio ni itwiro koguo horo wa gukua wiho na horo wa itwiro wiho wiceke ta mugathoreki uria uragia wiceke umuthi umenye kana mugunda waku wa ngoro ni uirwo ni mehia na makaina gukua no muhaka tugakua no kiuria kinene how will you be hofaneriod so ukikaragia ukiyuragia uguo no githagathaga ni muthenya ucio wa itwiro ningi honokete Jesu ni mwathani ngoragwo kwa inoro thaa mugwanja nginya thaa kenda Monday to Friday Sunday rucini thaa 11 nginya thaa 4 na ningi no thomaga imenyithia cia maundu matiganite undu umwe na imenyithia ciakuo kwa inoro radio undu umwe na television na mukiamukire na pore citu family kuma kwa Royal Media Services on behalf of my bosses JJ turutite wira nake miaka mingi muno makiria akayathi na mbere na kumwika maundu mega na inyo mumokeire mugikagia no ndu toyu Ngai akamutumanira shalom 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 amen mwathani agoco jikogu ni tondu Ngai ni mwega amaritwa getwo tunikei na ni wega ni guka kumeria family no o toria tukite na njoke njuge mundu uria wothe ukundanagia tumae ona kene yakatea ni agakundio koguo we ukite menya ati igai riaku ririoho tucemanagia nawe mitambo-ini ya Ushirika TV tabarira ya kurikira he Jehova o kiroko o rucine kuma thinacara nginya thaa igiri ni njugaga kuria ohana atia gwatinda atia gakuhoera muthenya mwega ugatindia thayo koguo Ngai amurathime muno na mwike wega Ngai ni mwega na hindi ciothe Bwana asifiwe nditagwo Pastor Betty wa Macharia na tucemanagia nawe thiini wa Githima Television every Monday to Friday kwambiriria thaa 4 uthio guo nginya thaa 7 na guo Jumamothi utuku tugacemania thiini wa tabarira ya kwaraniria na mugathe JJ Gitahi the incapacity ya kwaria on behalf of Githima Television hiane ndumiriri ciakwa mwene cia macakaya na cia Githima TV ni turathie na mbere kurana the announcement na gwika mentions haria tungihota hena mundu wari giciugo cia mwanya kiuga atiriri ati maundu maria wikagira we mwene ni makariganira but the things you do to other people maundu maria wikagira andu acio angi maundu macio gutire hindi makariganira ngikuota Bishop JJ akiuga ungingira thiini wa malls nene wikire mathibitari ona kana makanitha-ini nyokoraga kwina givao haria ukingira ati nyumba ino yaruguririo ni Bishop Jackson Onesapit nyumba ino yaruguririo ni Joki Wamburu nyumba ino thibitari uyu thukuru uyu waruguririo ni ng'ania Bishop JJ akiuga atiriri na tondu ithuothe tutingeiganira thiini wa ivago icio ri ni kaba ungika kaundu kega kangihutia ngoro ya mundu ucio ungi kandikwo thiini wa ngoro yake. And so I want to believe our mom na wa social Dorcas kwina maundu maingi muno arekite maria mandikitwo thiini wa ngoro citu ona thiini wa ngoro cia maramwendete. Ngai amurathime na thank you so much. Asante sana mahurire ruhi atagathi othe ni marutire wira mwega muno na Ngai amurathime muno dina menya murage asomoka kuni gwendete atugeithie no handu-ini hake riu reke uhoro ucio ugikinye hau njite ngaru ya junior haha tondu ena ndumiriri cia atumitwo twahota kuheo bathi na tondu riu no gukuhaniririe na maguta muno atwitire senator atugeithie kuma hau gwita Karangu
mutikihurire ngaru ya ruhi no ni anenehire riu niwe twitaga twitire atongoria na ugaikara wikirite kagoti tondu ndagika yothe no uhobanirio na ndukiri muruo no guo hana no out of experience ri ekagira igoti no guke kiundu riu ningi uigue ni wetwo guo na umenye mundu ena igoti aigagirwo giti wega ndangirundwo hindi o warundirwo ni uria wehumbanitie mundu uria waikarite hau thutha waku akiona kamundu wakareke ndikehererie giti tondu no ko wari na thuti mundu uria angiarundirwo basi ekagire kanda gekagire wekagire thuti muthuguri muria hurirwo ruhiro wega nitukwendete muno ngaru ya jini Ketore chia maniro hero wega. Tiga makoro mo hero wega. Joka gire gethae ngatho ona ndiga kiama kia UDA na gethae thini wa kiama kia Jubilee ni hari mawaitha maingĩ mũno ndahoyaga gethae ndamũragia haha thiaga atĩa na no mũthĩ gethae no andeithagia kũmenya ũrĩa thirikari ĩyo tũngĩthũkũma tuli ona kibetia atia kanjira ndekago na andũ akwa makahũna rĩu nani no ngĩkĩgeragia no hĩndĩ ndĩrakĩruta sawa titorabia wega ũrĩa igenda rũhĩrũ wega wa mbere thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũmĩrĩria mũrata wakwa na mũtungatĩri wakwa na bishop wakwa mũndũ gwĩtwo Bishop JJ Ngai amũrathime mũno mũrĩ andũ a bata mũno Ngai ũcio mũriganĩtie ũmwĩre we wĩ mũndũ wa bata mũno mũgeithio ũtarĩ na makoro mwĩre we wĩ mũndũ wa bata mũno Choke njĩre mpendwa nyuma na igoti Karango nĩ mũira na Karango uma narĩo twakĩnda na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mathiko kũndũ gũgwĩtwo mũkũrũ-inĩ mababa wa mũrata witũ ũgwĩtwo rĩrĩa kĩora Major Don so nĩkuo twatinda rĩu rĩagĩkinya haha twakiuga gũkũ tũtigane na igoti tũthiĩka wega gwenda gũteng'era na ihenya heane rambirambi cigana ũna cia atongoria a amwe arĩa tuma nao kũu na ngũcokerwo harĩ igũrũ iria ndĩraheanĩte imwe ciacio nĩgetha arĩa megũkũ makĩmakinyĩrie atĩ nĩ nginyu na aingĩ ao twĩkĩrĩko nao atĩ mũthenya wa Sunday nĩ magoka memorial kũndũ gũgwĩtwo priesthood kũrĩa kwa Bishop JJ mũtikĩ marĩa rũhĩ rũngĩ rwega gwenda gũcokera harĩ kĩambĩrĩria cia mũndũ gwĩtwo CS Moses Kuria nĩ ndĩraheanĩte rĩngĩ cia mũndũ gwĩtwo PS Muthoni wa health no ndĩraheanĩte Mheshimiwa George Kaiburi mũndũ gwĩtwo wa Mũmbi nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra mũndũ gwĩtwo Betty Maina women rep wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a na still mũndũ gwĩtwo Senator Medho na thengi nĩ gũka ndĩraheanĩte ũrĩa ranjĩrĩte njuge so mũndũ gwĩtwo KJ wa kũndũ gũgwĩtwo Dagoretti na cio mũthĩ mũndũ gwĩtwo wa Mũratha women rep wa Kiambu County mũndũ gwĩtwo John Kagucia no wa kũndũ gũgwĩtwo te kũndũ gũkũ gũkũ twatinda mũkũrũ-inĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kanini Ketha onake na mo expect mũthenya wa Sunday tuthiĩte na mbere mũndũ gwĩtwo Deputy Governor wa Nairobi mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Mushiri na mũndũ gwĩtwo Governor Sakaja Governor witũ wa Nairobi no hau ndagĩa na request kũrĩ Governor Sakaja ndamũ request mũthenya wa mathiko agĩtũteithia na mbathi 10 ithuĩ ta committee no tũkene mũno ĩndagũtĩ hega tũkĩhũra rũĩ okorwo nĩ hega so arĩa makĩrĩ ũiguano nake magĩkĩongerera cumbĩ handũ hau no hakorwo he hega mũthenya wakwa wa mami nyaheire mbathi 10 cia ngui iria arata akwa hamwe na family na tũgĩthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Tũbukia na still ndamũ request mbathi 10 cigakua andũ kuma harĩa priesthood nĩgetha cimatware kũndũ gũgwĩtwo Karau mũthenya wa Tuesday ingĩtĩkĩrĩka ihoya rĩu no ngene mũno chairman nĩ ekũrĩtwo official ihinda rĩtarĩ haraya ona tugo chairman na gĩtĩo kĩnene mũno njĩtĩkĩria njĩte mwathi wakwa na mwanata wakwa nyendete mũno Kĩũngĩ nĩ Senator wa Nyandarua mũndũ ũrĩa mũirũ mũno ũrĩa rũrĩrĩ nayo thirikari ĩno ĩkĩona nĩ wega mũno o ũrĩa hana
imwe thĩinĩ wa ministry ya kũrĩa kwa nyamũ nĩgetha arorage mĩtitũ-inĩ kũrĩa gwitũ. Ũrĩa iceneta rũhĩ rũngĩ rwa